Maria tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. And we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Thirikari kwĩranĩra gwaka irathi cia Tharaka Nithi thutha wa Inoro TV kumbũrania gĩconoko gĩacio. Nĩtwakomborire, nĩtwarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theatre meke marore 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 nĩkĩ kĩoraga Njuri rĩ, arĩ witũ no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari. Kĩeha gwathana mathiko-inĩ ma Julia Wangui ũrĩa gũtuĩkaga akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Thirikari kũhũthĩra bilioni 7 waki-inĩ wa darasa ya Nithi. And therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC kũria kĩgĩna kĩa Hustler gĩteanĩrio. Na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ. Tũkĩrekereria mohoro ma Inoro hwainĩ twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kiumia kĩmwe thutha wa aciari arutani na aikari Tharaka Nithi makĩenda kũrĩa makoretwo maikĩtie makaya mao makĩenda mathondekerwo irathi cia mathukuru matiganĩte marĩa makĩtwo na ndoro na kũngĩ makorwo magitĩtwo na nyeki. Rĩu minister wa gĩthomo ũrĩa ũkoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ Julius Migos nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũkorwo ĩkĩgacĩrithia irathi cia thukuru 42 cia kaunti ya Tharaka Nithi. Na ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, Migos oho augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia irathi cia kana ikĩro cia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Irathi ta ici cia ndoro itarĩ na ndirisha mĩrango na kũngĩ ona itarĩ na mabati nĩcio arutwo kuma gĩcigo gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi makoretwo makĩroka kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩmenererio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio, amu kũringana na aciari arutwo aingĩ makoretwo magĩteta nĩ kũrĩo nĩ thuya na ndutu irathi-inĩ ici iria nyingĩ itarĩ thiminde kana kũgitwo. Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta, yeye afuatane na mambo ya mwalimu, na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje mafikira yake hayako kwa darasa. Sasa hii mwalimu ako kwa darasa, bumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Thutha wa mateta macio ma aciari na arimũ, rĩu minista wa gĩthomo Julius Migos nĩ acerete kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia irathi ciothe ithũkangĩte. What we are doing, we are analyzing the most needy schools, including those ones. I think there are about 42 from Tharaka Nithi that we've received, and we'll work around ensuring that we improve them sufficiently in the next few years so that they are done. There are a number of schools in that state, in Tharaka Nithi, in Tana River, in many, many other places, Turkana, and we are working, as I said, even with our partners to ensure that we support each other in that space so that we can provide those classrooms and improve them. Kũringana na Migos, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũgacĩrithia irathi ciothe iria ithũkangĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ongereire atĩ irathi nyingĩ ithũkangĩte nĩ ũndũ wa itua rĩa gũteanĩria bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. What happened is the last few years the infrastructure development from the ministry was not sufficient, and last year and the other year there wasn't a a component of infrastructure development figures because of the issues relating to the finance bill, and you're aware of that. But this year we've gotten 1.3 billion to do infrastructure. Igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa gũthũkanga kwa irathi kũrerĩkana thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ ũgũmĩire thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tharaka, arutwo magĩbatara kuoha thabarĩ ndaya gatagatĩ-inĩ ka mathomo mao nĩguo gũthiĩ gũtaha maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Julie Wangui uria kwirikanaga akwiriire moko-inĩ ma maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana Saba taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ athikĩtwo itũra-inĩ rĩa Matanya, Laikipia ya ithũĩro. Mũingĩ na atongoria nĩ makũmithĩtie ciĩko cia andũ kũgurario na rĩmwe kũragwo nĩ maobithaa a borithi magĩkinyĩra kĩhoto na njĩra ya mĩrũrũngano. Gĩthũi wa Wairimũ atinda mathiko-inĩ maya na ahũndũka na riboti ĩno. Kĩeha na maithori nĩcio ithamakĩte mathiko-inĩ ma Julie Wangui agĩthikwo ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Cottage thutha wake kuma rũmande njera-inĩ ya Nanyuki. First, I want to thank God for that days that I have seen you. Some of children were born and their parents died. Some they did not see their parents. Julie, my dear, I love you. God loves you, loved you more. You are gone with all that pain because of the government that I have served for more than a decade. Your grandpa was the first judge in Nanyuki in 1989. Very, very painful. Ati Julia kwa sanduku sahi. Ona thengia riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ kuga atĩ Julie ndoragirwo nĩ borithi, famĩlĩ yake nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũthuthuria ũyũ. Ile naomba serikali inafanya kazi kwa serikali ni chief. Ile tunaomba, naomba serikali yangu ya kazi, usije kukakuwa na mzazi mwingine ambaye atapata uchungu kama ile niko nayo. They kill my first granddaughter. My first granddaughter. You better come and kill me, Mr. Nyuguto. You stupid man. You came to corrupt the people. And they kill me now, now. Mathiko-inĩ maya no kwĩyumĩrĩtie aira arĩa maugĩte nĩ meharĩirie kũruta ũira atĩ Julie nĩ ahũrirwo nĩ maobitha a borithi marĩ nake thero-inĩ ya borithi Nanyuki. Hata kama walisema Julie hawezi confirm alikufa aje. Julie amepigwa on what side of the face? On the left side. Oti alimpiga kofi side gani? Alimpiga na mkono ya right. Huwezi niambia unapigwa na mkono ya right unaumia the other side. Alimpiga hiyo part yenye aliumia. I was there. Serikali hakuna pahali mnaweza peleka Gen Z. Na sisi Gen Z hakuna pahali tunaweza peleka serikali, si ni kweli? Kwa hivyo hapa ni kuongea, watu wafanya nini? Famĩlĩ yake ĩthing'ĩrĩirie kwaga gũtũngio kĩhoto ruo o rũrĩa rũraiguo nĩ andũ angĩ arĩa matũngirio mĩnyamarĩko hĩndĩ ya mũrũrũngano. Hakuna ushungu wa mtoto na ushungu wa mwana aujue ni nani. Mchungu wa mwana aujue ni nani. President hawezi sikia ule uchungu mko naye. Julie aganĩtwo ta mwendia andũ mũtugi na ũranyitanagĩra na mũingĩ wa itũra rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgĩthiĩ na mbere, commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩ yũrĩtie mbunge gũteanĩria kĩgĩna kĩa Hustler, ĩkiuga kĩgĩna kĩu gĩtikoretwo na umithio o wothe tiga wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ. Commission ĩno yugĩte harĩ o ciringi 500 iria irakombithio, ciringi 340 nĩ irorĩra thĩ, kuona akombi matikoretwo makĩrĩha ciringi bilioni 10, ciringi bilioni 10 nacio gũkerekana itirĩ ciarĩhwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022-2023. Rĩrĩ thirikari ĩnyagĩtie hakuhĩ bilioni 60. KHRC yongereire thirikari ĩkoretwo ĩgĩtara hathara ya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana rĩrĩ arĩa makombithĩtio mataragunĩka na kĩgĩna kĩu. Accountability, accessibility, and sustainability. We are saying that the parliament and the executive must decommission the Hustler Fund. Why? Because it's politically compromised, it's economically unsustainable, therefore, it should be discontinued. It is structurally flawed, it is economically unsustainable, politically compromised. It is also run in a way which does not meet the human rights standards I've talked about, because it violates the rights to human dignity, social justice, and the potential for all. This was a slush fund coming soon after the campaigns and getting into office of the new regime and knowing how much was spent in the last elections. If you try to triangulate the context and the needs of the political class then, you will see why this fund was established and why it's just not working. Go back to the Constitution, create the institutions as they are required in the Constitution, and we'll make this country breathe. So let us look at our problems as a violation of the Constitution. If we look at the Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. And it will continue hurting us. President William Ruto augite ndaraca ũgwati ya Nithi ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ ĩgwakwo werũ. Akĩaria thingira-inĩ wa Iregi rĩrĩa auma na gĩikaro na atongoria a Tharaka Nithi, President augĩte waki wa ndaraca ĩyo ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 7 na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩka mwaka wa 2027. Ndaraca ya Nithi yarugũririo na kwanjia kũhũthĩka mwaka wa 1985 na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 ĩkoretwo ĩrĩ rũri rwa ruo na ikuũ iria cianahanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 thirikari iria ikoretwo kuo ikoretwo ikĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ndaraca ĩyo gũtarĩ ĩrĩa yakinyanĩria waki wayo. Rĩu President Ruto akiuga ihinda rĩa gũthika ruo rwa ndaraca ĩyo nĩ ikinyu, mũtaratara wa ũheani wa kandarathi ũkĩanjia. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza, inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi, lakini juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, lazima nitengeneze hiyo bridge. We are starting procurement ya Nithi Bridge tomorrow. Gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire kambĩini namo, akĩra ahũthĩri a barabara ĩyo atĩ atuĩka president nĩ akamĩaka na njĩra ĩkanyihia ũgwati wayo. Na nimesema hiyo bridge lazima ikamilike kabla ya uchaguzi. Mimi sitaki kesi na nyinyi. Waki wayo nĩ ũgũthara mĩoyo mĩingĩ. Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ aingĩ makuagĩra mĩtino-inĩ ya barabara. President nĩ athiĩte na mbere na kuga ndekũnoga na ndegũtiga gũtabania mĩbango ĩrĩa ĩraguna mũingĩ ona akĩigagĩrĩrwo, akiuga egwĩka marĩa mothe matekirwo nĩ arĩa marĩ ho mbere yake. I have combined all my predecessors, you know. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. Nĩ akomithĩtie mũng'ethanĩro nĩ kũingĩrĩra thirikari ũtarĩ na kĩhonia, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma wĩra ũrĩa arutĩte. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩatigia mĩaka 2 tu gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kũnyihia ungumania hoka nĩ marĩhi ma motungata ma ũrigitani. Rĩu mũndũ ndarĩtũmagĩrwo namba ya thiri ya OTP ya kũhotithia marĩhi ma SHA, kuona rĩu mũrwaru arĩbataraga o gwĩkĩra kĩrore mũtambo-inĩ wa Practice 360 thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 4, 5 na 6. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte nĩ njĩra ya kũnyihia mĩanya ya ungumania ĩrĩa thibitarĩ kana ceceni cia ũrigitani irarĩhagia mũndũ makĩria ma rita rĩmwe oro hamwe na kũheana ndawa itarĩ nginyanĩru. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ ihenya-inĩ rĩa gũthinga mĩanya ya ungumania ũrĩa ũrikĩte thibitarĩ-inĩ ĩmwe na kũhanda mĩri ya kungumania mbeca cia SHA na njĩra ya kũrĩhia mũrwaru makĩria ma rita rĩmwe. Ministry ĩno rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mĩtambo ĩna ya gwĩkĩra na gũthũrima irore cia mũrwaru akinya thibitarĩ-inĩ iria itanyĩtwo kũhũthia mĩkuĩre ya marũa, amu mũndũ arĩbataraga o kĩrore kũhingũra mũtambo ũyũ, ũndũ ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ũrahũthĩra kahinda kanini ka mũrwaru ũkĩringithania na hau kabere, na ũũ nĩ kuuga atĩ namba ya thiri ĩrĩa mũndũ atũmagĩrwo kũhĩtũkia marĩhi kana OTP rĩu ndĩrĩhũthĩkaga, kuona mũtambo ũyũ wa Practice 360 ũkuonania ndũmĩrĩri ciothe cia mũrwaru. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkindĩrwo nĩ President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, akiuga ciigana nĩ ciigana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũinainio nĩ makũmbĩ ma ungumania, agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa gũthinga mĩanya ĩno. Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud. Arĩ icera-inĩ rĩake thibitarĩ-inĩ nene ya thukuru wa Kenyatta University kũrĩa arugũrĩire mũtambo ũyũ, Aden Duale augĩte nĩ mũtambo ũrĩthũrimaga ũrĩa arwaru marakinyĩrwo nĩ ndawa iria ciagĩrĩire kuma iganda-inĩ, ciendero-inĩ na kana thibitarĩ nĩguo kũnyihia tũrĩa nĩme arĩa maraungumania ndawa iria itagĩrĩire. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Agĩthũrima wagĩrĩru wa mũtambo ũyũ, Duale augĩte mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo nginya thibitarĩ-inĩ cia level 2 na level 3. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũũra rĩa Cũngũtĩ mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro thutha wa twana twĩrĩ twa nyina ũmwe kũhĩa nĩ mwaki ũndũ matangĩkũrĩkana. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũtuthũkire nyina wa twana tũtũ athiĩte nduka kũrĩa acokithirio nĩ mbu na akinya nĩrĩo atũngirwo nĩ mwaki hovanĩirie nyũmba kũrĩa agũtigĩte twana twake twĩ toro. Riboti ĩno tũrareherwo nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Kũrerĩkana nyina wa twana tũtũ tũrĩa nĩ twa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 ekũmatigĩte marĩ toro na aguthũka nduka-inĩ itĩna inini, no acoka kũigua mbu yumanĩte na kwao, na thutha wa kũhũndũka akora nyũmba yao ĩkĩrĩrĩmbũka nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kwĩna ruo na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ thutha wa mwaki ũcio gũkĩhĩa na nyũmba ya kũhoreka, ciana igĩrĩ nĩ ciahĩra kuo, mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Rĩrĩa tũkire twatũngwo nĩ mwaki nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki, tũiguire twathirwo nĩ hinya, no ningĩ nĩ tũracokia ngatho tu kũrĩ arĩa mahotire gũteng'era maigua mbu na metĩka mbu itũ na mahanyũka na moya ikinya na mahoria mwaki ũcio no tanatherema mũno. Mageria ma mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie ho ona ihenya kũhoria mwaki ũtanatamba makĩria ndũnagĩa na maciaro na macũngĩrĩro, twana tũu tũrĩa nĩ twa nyina ũmwe twahĩa ũndũ matangĩkũrĩkana. Cibũ wa location ya Mũhotetwo Jane Wangeci marĩ na MCA wa wodi ya Marumanet Simon Kanitũ nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na gũtarĩria kĩgirĩko kĩao. Na gũtirĩ ũndũ tũngĩkire ũngĩtũmia atĩ mwaki ũcio mũndũ aingĩre arute twana tũu, tondũ kinya rũrĩrĩmbĩ rũgũkinyĩte o igũrũ kũraihu mũno. Nĩ nyũmba ya mbaũ no ĩkĩrĩ hũre floor thĩ. Tũtirĩ twamenya kĩhumo kĩa mwaki tondũ mũciari akorwo aumagara tu ũrĩa mũndũ aumagaraga gũthiĩ hau atiga ciana ciake nyũmba, na tondũ matigĩkomaga nja rĩ, no tũkũgĩa na mũbango mwega na nĩgetha mone handũ ha gũgĩkomaga. Matirĩ ciana ingĩ, mauma ona ciana icio cierĩ, koguo bamĩrĩ ĩyo yatigwo atarĩ na mwana ona ũmwe. Nĩ ngũhoya andũ a itũũra rĩrĩ metĩkĩre, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtana ithuothe tũhote gũ-support ona rĩ tũtingĩhota kũmacokia harĩa mararĩ, no tuone atĩ nĩ mahota kwĩrũgamia na nĩ magĩa na ũikaro handũ mangĩhota kwanjĩrĩria mũtũrĩre wao. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtũngĩtwo nĩ mũtino ũyũ nĩguo kũmateithia gwĩcokanĩrĩria na gũcakaya hamwe nao. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ matigari ma mĩĩrĩ ya twana tũu ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu. Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Peter Mwangi, tũgathiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩyo. Tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ sawa. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Importaga indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno, kuma indo cia thitima, kuma indo cia sora, ona irio. Nĩ kĩrĩa wangenia nĩ kaũndũ kamwe, timu ya mũbira wazi hau ĩyo noyo tu yangenia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ, mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia CHAN irathiĩ na mbere. President William Ruto nĩ eyumĩrĩtie na gũtũgĩria timu ya Harambee Stars, kũrĩa amerĩire kũmatuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari iria igũkorwo igĩtugwo o mũthaki kĩũmbe. Kũrĩa ũguo ndeto ĩno nĩ ĩkĩonekana ĩrĩ ya gũcanjamũra athaki aya na kũmahe mwĩhoko wa gũkorwo makĩgetha makĩria o ũrĩa mangĩhota. Ĩndĩ gũkĩrĩ o ũguo, ciũria cia kũrĩa mbeca ici irauma nĩ ciĩyumĩrĩtie, kuona mbeca ici citirĩ bajeti-inĩ ya mathako, na oho kĩrĩa kĩgirĩtie ũtana ta ũyũ kwĩyumĩria mathako-inĩ mangĩ mwanya mwanya marĩa manatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ikua Wamboci na ndeto makĩria. Rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cinyitĩte thing'a na timu ya bũrũri kwambĩrĩria na mayũ, kũrĩa maratandĩkire timu ya bũrũri wa DR Congo na bao 1-0. President William Ruto nĩ acereire athaki aya thutha wa ngucanio ĩyo na kũmerĩra iheo mama. To keep the spirit high, and we are all, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you. President agĩtarĩria atĩ o mũndũ ekwamũkĩra ciringi mirioni 1 harĩ ngucanio ĩrĩa mahota, ciringi nuthu mirioni harĩ mũthako ũrĩa mathiĩ draw, ciringi mirioni 60 harĩ timu ĩrĩa mahota quarter finals, na ciringi mirioni 70 mahota na semi-finals, na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 600 wona mahota na mbĩtĩka cia CHAN. Every game you win, yeah, every player here gets 1 million shillings. Ũũ nĩ kuga ithabu rĩa timu ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrĩ na athaki 23 na maabithaa 17 hamwe na kochi na mũnene wake marĩamũkagĩra mirioni 1 o mũndũ, iria nĩ mirioni 40 o harĩ ngucanio ĩrĩa mahotana. Ũũ nĩ kuga Harambee Stars mangĩhota mĩthako yothe ya ngurubu nĩguo gũkinya quarter finals mangĩkorwo mamũkĩrĩte ciringi mirioni 160. Kila mtu acheze kama yeye. Tumekubaliana? Ũũ nĩ kuga timu ĩno ĩngĩkahotana mbĩtĩka ici nĩ ĩkamũkĩra mirioni ingĩ 600. Ithabu rĩrĩ rĩaturanĩrwo rĩ rĩothe nĩ kuga timu ĩno ĩkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi cirĩ ciothe Ikĩoneka arĩ ciringi mirioni 890. Cheneza sema vijana wamejitahidi, lazima leo point ni zetu hapa niyo. Alafu rais alisema vijana wakishinda kuna pesa watafanya nini? Watalipa. Lazima wapatiwe, isiwe hadi ya uongo. Sawa. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kũrĩa mbeca ici irauma kuona citiarĩ bajeti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Okorwo hena kĩndũ twĩragwo gĩtangiuma mũtwe ihenya nĩ kiugo. Ciugo nĩ ciũragaga mũndũ, cianũraga iroto nyingĩ mũno cia andũ. Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Irĩkũ mami? Irĩkũ? Ndĩ muonu. Ndĩ muonu. Nĩkĩ wona? Nĩkĩ wona mwana wakwa? Ngwĩra aciarire njamba. Oya icio mwana wakwa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Mũgithi wa M-Pesa sokoni nĩ ũkinyĩte kaunti ya Nairobi na njĩra nene mũno, kũrĩa ĩkũrugaragia kana ũkorirwo ũkĩrugũria mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Safaricom ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkũngũĩri, ĩcerete matũra ma ngũrani ma Nairobi ta Kĩbĩra, Waithaka, Limuru na Wangigĩ. Mũgithi ũyũ ũratongorio nĩ amemerekia a Radio Citizen na Inoro FM, kũrĩa motungata ma M-Pesa marehirwo hakuhĩ na aikari. We have other activities, like tomorrow we'll be meeting with business people, what we are calling Sapphire at Strathmore, where we will be educating small and medium business people on digital and financial literacy. Manake katika kusherehekea miaka 18, M-Pesa inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za M-Pesa. Aruti a wĩra kambuni ya Royal Media Services nĩ macokanĩrĩire na gwakia mĩcumaa kĩririkano-inĩ kĩa ũtũũro wa Lucy Wanjiru wa Irimũ, ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra wa ceceni ya Inoro TV kambuni-inĩ ya Royal Media Services. Wanjiru ararĩ mũthũrimi wa mbica na ũcio nĩguo ũrarĩ wĩra wake, na nĩ akũngũĩirwo ta mũndũ ũrehothete wĩra-inĩ wake, mwendia andũ na mũhoi. Kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩracakaya na andũ a nyũmba yake. Floor has been more of a sharing moment. It has been a joyous moment. It has also turned into a dance floor at some point. We are choosing to remember the good, the fun moments. As we have been told, we are in a journey, and we will still meet up with her one day, one time. No kuga pore nĩ ũndũ wa family ya Lucy na arĩa tũgomanĩte abo mũthĩ, tũthiĩ na mbere na kũboera family yake, arĩa mararutaga wĩra na Lucy thĩinĩ wa Inoro TV, eta editor wao. Rĩrĩa ũrona rĩtwa rĩu rĩgĩ scroll, Lucy Wairimu editor, you feeling something, na the thing that you are feeling ni kumaanisha alikuwa na impact. A colleague that I came to respect, not just as a colleague but as a friend, because I had opportunities where she was invited and I was invited, and we had moments together. And one thing that came through is the passion she had of making sure that everyone around her is comfortable and happy. Tugathiĩ na mbere na gũcakaya na family ya Lucy Wanjiru wa Irimũ, angĩrwo mama kwega kuraga. Hau niho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma thaa ici. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Thaa cikĩhanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ndĩrĩ o haha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũirĩtu wokĩrire na ũcamba mũnene mũno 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 kũrĩa USA, kũrĩa okĩrire akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ciũria ndikĩru mũno. Kĩmwe gĩa ciũria icio nĩ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ akorwo akĩarĩria tu o andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũcio no tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nake, nĩ maikarĩte thĩ na Wawerũ wa Nyambura, na nĩ ũkorwo agĩtwĩra kĩmeciria make na kĩrĩa gĩatũmire akorwo agĩciria kũrora ũrĩa andũ arĩa angĩ mataroraga. Tũcemanie thaa icio cia thaa 3.